ningĩ twĩrute rwĩmbo very simple rwĩtagwo Simama Mama rwa John Demethio, na original key yake nĩ G. Iyo nĩyo key yake, but ndĩrenda tũrũthakĩre key ya C. So ndarũthaka atĩrĩrĩ, strumming pattern. So nyitĩte C rĩ, ndatho C, F, that is progression ya key ya C, C na G. So ndĩ C rĩ ndĩrathaka 5 na 2, sorry, ũguo. That is C 5 2 string 2 uratha kata maita meri ugatha 4 4 3 4 3 uthiri ugatha kata maita me uguo ugatha kera pinky string 2 alafu ugatha 2 ugacoka ugatha C 5 2 2 ugatha 5 6 3 thiri ugatha kata maita meri uguo. Watu wa kuina ri urambia kuina iria woka F wi eruto thiru ndenda tutake ndakwihokeire nona DF ndakwihokeire meciria ngoro na mwĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ũkue thabara ngoro-inĩ yakwa ndaremetie mĩaka mĩingĩ ngĩkũnecabicwo nĩ mũkĩrimũ tani ndakwĩhokeire meciria ngoro na mwĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ũkue thabara ngoro-inĩ yakwa ndaremetie mĩaka mĩingĩ ngĩkũnecabicwo nĩ mũkĩrimũ tani munya ũgĩ nomenye mĩkano ĩrathi ĩndĩ muoyo ũcio gagũtiga mathaa-inĩ kahĩtagwo nĩ thigari cia turabiki Simama Mama utasababisha ajali Simama Mama utasababisha ajali. Ano rero rathi wanyita strumming pattern iyo ri ni ruhuthu. The only thing wamenya progression to ndirathie C F C G alafu riu kuinira ndiramberia F tuthie riu tuthake hamwe alafu riu kuthie kahorai undu uria kuhota guthaka i ndakwihokeire meciria ngoro na mwĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ũkue thabara ngoro yakwa ndaremetie mĩaka mĩingĩ ngĩkũnecabicwo nĩ mũkĩrimũ tani mumunya ũgĩ nomenye mĩkano ĩrathiĩ ĩndĩ muoyo ũcio gagũtiga mathaa-inĩ kahĩtagwo nĩ thigari cia turabiki Simama Mama utasababisha ajali Simama Mama utasababisha ajali nomenye mĩkano ĩrathiĩ ĩndĩ muoyo ũcio gagũtiga mathaa-inĩ kahĩtagwo nĩ thigari cia turabiki Simama Mama utasababisha ajali. Yes, rwĩmbo rũu rwa John Demethio Simama Mama
no ruthake design iyo. So hatire ki uta no uthake na strumming part iyo, strumming pattern iyo, no ongiuga ni guthakira nya yakwihokire meciria ngoro na mwiri iwe nikenge atumire ugue tabara. Nona the same style. Kieri kuigua comfortable nayo, but technique niyo ya kuruthaka. Yes, ni boru rwanda medio ruthakite uguo. Endelea kusubscribe.